Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Pavel Oimeke oigĩte ndeto ĩno nĩ kumana na kuongerereka gwa thogora wa gũkuithia maguta na gĩcunjĩ gĩa 3.7 harĩ igana. Lita ĩmwe ya betũrũ gũkũ Nairobi rĩu ĩgũkorwo ĩgĩkinyeria ciringi 101 na thendi 35, ditharu ĩgĩkinyeria ciringi 96 na thendi 61, gũkũ maguta ma tawa magĩkinyeria ciringi 99 na thendi 46. Kũngĩ nakuo angĩkorwo nĩ ũroete ngombo kana hihi ũrĩ mũtaratara-inĩ ũcio, rĩu ũgũbatara ũkorwo wĩharĩirie gũtũngana na ngarama nene ya marĩhi ma njoherera, kuona igoti nene rĩa Milimani nĩ rĩrĩkĩtie kũrũgamia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe gũthingatithio kwa watho wa ngombo wa mwaka wa 2016. Na kũringana na itua rĩa igoti rĩu nĩ atĩ watho ũyũ ũkoretwo ũkĩrutithio wĩra mũgarũ na gatiba, gũkĩrĩkana nĩ ũkoretwo ũgĩthoga thiritũ gatagatĩ ka mabengi hamwe na akombi, kuona no mabengi na arũgamĩrĩri anene a bengi makoragwo magĩtũngio ihera hĩndĩ ĩrĩa manyitĩkana makĩagarara mawatho macio, ĩndĩ mũkombi hatirĩ handũ akoragwo akĩherithio. Watho ũyũ ũrũgamĩtio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nĩguo kũhe kamweke mbunge ya bũrũri kũberegenya werũ. Cira ũcio ũrarũgamĩtio igoti-inĩ nĩ mũthitangani wĩyathĩte Boniface Oduor. Na mũthia kambuni ya wendia wa ngari ya Toyota Kenya nĩ hingũrĩte rũhonge rwa mbere rwa wendia wa ngari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kaunti-inĩ ya Nyeri, na nĩguo gũtungatĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra ngacĩrĩku. To the larger community. As we struggle to ensure that the small trader also has to make a living. So my government is committed towards very conducive handling of that matter, and we will be sitting together to see how everything will go. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno bũrũri-inĩ David Awuor akoiga nĩ manyitanĩire na bengi ya Barclays na nĩguo kũhe mũingĩ ngombo ĩrĩa ĩrakinyeria gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana na nĩguo mahote kwĩgwatĩra mĩtoka.